Rungu wa mutaratara uyu uria uhuritwo njeki ni kigina kia wiganania nikio Affirmative Action County-ini ya Laikipia. Mafundi aya meguthoma kothi njeru cia wikiri wa tairo maria mekuheanwo ni thukuru wa mathomo ma iganda niruo National Industrial Training Institute. Makiaria hindi ya kuruguria mubango uyu maugite makoretwo na mahinda maritu kuona matire marua o mothe ma waki. Tutire tuona fundi aingi agukumena certificate mundu arutirwo ni fundi ungi fundi ucio nake agitigira ungi wira ungi akirutwo ni ucio ungi tuthiite turutitwo uguo no riu rita riri ni tumenyete ati ni tukugia na certificate ni tukugia na license rungu rwa NITA rungu rwa KENHA rungu rwa KERA rungu rwa NCA ona rungu rwa Eurofix aria mokite nigetha matuonie uhoro wa guthondeka tairo. Anyiti itemi ngurani aria marugamirire mutaratara uyu maugite riri ni ikinya inene kuona mbeu njithi aingi makoretwo magiteta ni kwaga mawira. Guturaini mafundi nigetha tuhote ku ma upgrade tumahe skills the new technology the way it's moving na nigetha mahote gukorwo na international standards mwena-ini wa tairo na mwena-ini wa construction as a whole. Competence ni how well somebody can angi code tukamageria tukamahe certificate nigetha makandikika tondu tari uramenywa ati ni uyu undu na wina karatathi ga kuonania ati ni uyu undu ucio ndungiandikika. Mumbunge wa Laikipia Kiti wa Ruguru augite riri ni ihinda ria kwambararia aria makoretwo na iheo mwanya mwanya no makaga kiene kumana na gukorwo matekurumbuio na njira ya kumethera uria mangigunika miturire-ini. Ngathikiriria inegene ria andu makoma kiuga tenders iheanagwo na mafundi marutagwo nja aruti wira marutagwo nja makakuta wira tauni ino itu na ndireyuria ni ki kigiragia andu itu makoma kiheo mawira na ndirona tondu ni tukwambia kwihariria gucenjia conversation na narrative yate andu itu ti athomu na matie na skills na matie na maratathi no nginyagia tumacokie kirathi na koguo ndina jeshi ya mafundi athuri atumia anake na iretu tondu no nginyagia tukorwo tukihariria gukorwo tukihura biacara na kuruta mawira maria maroneka. Thabari ya mafundi aya makiria wa 200 yambiriria muthenya wa umuthi mathomo-ini maria megukorwo makiheo gwa kiumia kimwe na muthia-ini makorwo makigwatira marua ma kumahotithia kuruta wira wa miako maria mekuheo ni National Construction Authority. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.